Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bana umere na ma tienda
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩa Ngai nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩtigarĩrĩirie, nĩ kũmenya thĩ ĩno maũndũ mayo na ũrathi wayo nĩ mũhingu. Wega nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wega nĩ gũikara twetereire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũikara twetereire ũthamaki ũrĩa twetagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na nĩ niĩ
Ngai ehokeire gĩtĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na Ngai witũ andeithie mũno ndigaitĩrĩre andũ ake rũĩ, ndikarorie andũ ake kũrĩ mark ya beast. Ndĩmere ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ ekũndeithia, tondũ tũtiĩtũra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mendaga kũigua kĩhunjio kĩrĩa marenda gĩtekũmarara kana gĩtekũmahutia mũno. Nĩ kũrĩ mendaga kũigua ũrĩa merirĩirie. No reke twarie ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa atariĩ, tondũ nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki igũthinĩkanio kwa ngoma. No niĩ nawe tũtigũthinĩkanio kwa ngoma. Nĩ tũgwĩtĩkia Jesu Kristo arĩ hamwe na ithuĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ mehia na mawaganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna meciria mathũku. No Ngai tũteithie no tũhotithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-Ini, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nawe nĩ Ngai, nĩgetha twarie mũgambo wa Ithe witũ na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinya handũ kĩhithanio, kĩrĩa gĩgũkinya handũ kĩũraganĩrwo na gĩitanĩrwo thakame, kĩrĩa gĩgũkinya handũ andũ mehonokie na mĩoyo yao, nĩ kũrĩ handũ gĩgũkinya kanitha ũrũre. Mwathani arogocwo. Maandĩko mothe nĩ mahingu marĩa mandĩkanĩirwo nĩ atheist na mena Kristo na hoi mĩhianano. No ũthamaki wa Ngai witũ ndũcenjetie, no ũthamaki wa Ngai witũ ndũgarũrũkĩte. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire tũgĩtwarana hamwe nawe, na mũnjĩtĩkĩrie tũrĩkie ibuku rĩa Amos 5. No tũtanakinya hau, rekei tũhoe. Mũigua na mũtugi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hatĩrĩirio nĩ mehia na mawaganu, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩ gĩa gũkũgocithia na gĩa gũgũtĩithia. Nĩ ũkĩte narua na mĩtũkĩ kũgĩra kanitha, na nĩ njũĩ ikuũ cia Stefano nĩ harĩrĩrie, nĩ njũĩ kũrugwo kwa Johana na nyũngũ nĩ kũharĩrĩrie, nĩ njũĩ kũrengwo mĩtwe nĩ kũharĩrĩrie, o ũrĩa arutwo aku magereire ruo-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona tũtegũgũteithia na tũtegũkũgocithia na mĩĩrĩ ĩno. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na twagũthaitha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndahoera kanitha waku ũyũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Nĩ ũthitangĩtwo na ũgathitangĩka, na Saitani nĩoete mamlaka. Nĩ hĩa iria ikomisionirwo nĩ Danieli, na rũhĩa rũmwe rũgĩtigwo rwĩng'ang'ĩtie, no hĩa ici ingĩ ciothe ikĩmunyaka. Ũthamaki ũyũ ũtigarĩte nĩguo kũnina kiugo gĩaku, ũrĩa wĩ mabũrũri ma nanja na ũrĩa wĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na tondũ ũrathi nĩ mũhingu Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ĩkĩra ngoro citũ hinya, he meciria maitũ ũũgĩ na ũtaũku, nĩgetha tũkũmenye mũno. Nĩ ruo rũingĩ, tondũ thĩ ndĩrataũkwo ũroka wĩ mũthamaki, na ũroka wĩ na riri, ũhotani nĩ wahotanire mũhuro wa riũa.
twahoya kuiguirwo tha niwe ndahoya kuiguirwo tha niwe ni tondu witagwo Ngai. Maundu maria Ngai kigongona kia matu-ini ngukorwo ngiaria na ngirutana, reke makorwo me maku maguteithie na makugocithie. Ndi wa mwena waku Jehova, rwa mbara ciothe na uhotanire. Athuri aya ni a mwena waku, atumia aya ni a mwena waku, anake na airitu ona ciana cia ngenge aya turi nao ni a mwena waku. Tuiguirire tha Muriithi mwega, tuiguirire tha mwene uhoti, tuiguirire tha Ngai wa iguru, ni tondu turi a mwena waku. Giki kiugo ni kiagirwo kiene, giki kiugo ni kigaruritwo, no ndeithia ndikae gukigarura uria gitarie na uria kihana. We wi Ngai, na ni uri hoti na ni uri hinya muingi, wigocithie. Wireithirie andu aya Mwathani ariwe Jehova Ngai kigongona kia matu-ini wiyonanie. He roho wa uguurio na roho wa umenyo na roho wa utauku, na nigetha kigongona giaku giture. Ndiri hindi ngunyitanira na thamaki aganu, ndiri hindi ngunyitanira na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, ndiri hindi nguhingithia urathi uyu. Ni kwaria ngwaria njuge urathi ni urahinga, ni kwaria ngwaria andu mataukwo na mamenye, naguo uge waku ukinyirire kanitha. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ndahitha kigongona giki moko-ini maku, ni tondu ni wira uria wambiriirie. Ndeithia tu na unjiguirire tha, na unyite guoko gwaku na guoko gwaku kuorio, na ndigwitigira thi ino. Thengiu Jesu kigongona githeru, ni thengiu Jesu muthamaki wa thamaki. We uratoranirie mbara ciothe na uratorania kwa ngoma gikuo-ini. Ni ndakuinamirira muno, ni ndagutugiria muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gwitikirika moko-ini maku Jesu kigongona githeru. Ririkana wagũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Saitani nĩ agĩte thoni akoimĩra. Amena Kristo nĩ marĩkĩtie mĩbango yao, na mĩcoro ĩrĩa macorete nĩ marĩkĩtie. No nĩ njetereire kuona muoyo wa tene na tene, tondũ matiĩhota kũũnina na matiĩhota kũũthengia. Na tondu wi Ngai uiguaga tha na Ngai utoranaga na andu ake, Jesu twarana hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrute arĩ we Mwathani kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. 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 Kwĩhoka
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci mũno. Ngai witũ nĩwe mwarĩrĩria witũ na nĩwe mũhotani witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana nigetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, kiugo kĩrĩa gĩũkĩrĩirwo, kiugo kĩrĩa kĩorotetwo, kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo na mbara thĩ, kiugo kĩrĩa gĩgũtũma athĩnjĩri Ngai magarũrũke, kiugo kĩrĩa gĩgũtũma andũ magarũrũke gĩtiganĩirio. Bwana asifiwe sana. No tũrathoma na no tũrakĩigua na no tũrakĩrorera, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ araigua, mũndũ wĩna maitho ma kuona nĩ arona, na mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ aretĩkia. Mwathani arogocwo.
ndona internet yo taina thina kuria kaina thina nera hang hanini ito kana ni goko gwakwa kana ni naku ti andũ aingĩ mekũmĩrĩria mbara iria irĩ kuo no arĩa mekuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarara nina yakwa ndĩrona nĩ ĩrahang'ahang kũria. O arĩa mekuĩire mũrũ wa Ngai na Jesu witũ nĩ mwega. Ngwendaga twĩtĩkanĩrie nawe tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 5 na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12 nĩ yakwa yuma na problem. Nĩ yakwa yuma na thĩna yakwa haha kwĩciria nĩyo ĩrang'orota. Tũrĩkie thĩinĩ wa Amosi 5 tondũ tũtitigĩtie raini nyingĩ o tũgĩthiaga na ũhoro wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria twĩtĩkanĩirie ũguo nĩ wega nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo mũno. Tareke twambĩrĩrie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 na Ngai witũ atũhotithia na twĩtĩkĩria nĩ tũgũcoka na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nayo kũguũrĩrio igĩrĩ tũigue nayo kũguũrĩrio ithatũ ĩtũigĩire kĩ tondũ he kĩrĩa ĩtũigĩire. Mahinda marĩa atũmwo mokĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa atũmwo 5 marĩrĩirio nĩ mũkalidei wetagwo Gamalieli na kiugo kĩrĩa aririe gĩkĩritũhĩra arĩa mendaga kũũraga kiugo kĩa Ngai. Tondũ amerire nĩ kũrarĩ mũndũ ũretagwo Theuda, mũndũ ũrahotete gũcokanĩrĩria andũ 400 na aretuaga mũndũ ma. Na no kũrarĩ mũndũ ũngĩ ũretagwo Juda. Na rĩrĩa andũ aya erĩ mathengire andũ arĩa mamoimĩte thutha ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wao ũgĩthira. Gamalieli akĩmera ndikuona ta mũcirĩire gwĩka ũndũ wa ũũgĩ kana ũndũ wa ũmenyo. No nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe. Andũ aya ũndũ ũyũ mareka no marahunjia wakorwo umĩte kũrĩ Ngai ndwĩthira tondũ nĩ Ngai mũrakĩrũa nake arĩ we. No wakorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũgũthira. Ũhoro witũ ũrĩa tũraheana nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ mũno ũkorwo umĩte kũrĩ Ngai. Tondũ ithuĩ na tũngĩthira ũhoro guo mwenyewe ndwĩthira. Kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe gĩtiĩthira. Nĩ kiugo kĩarĩtio mĩaka mĩingĩ andũ magakũra magĩkĩaragia no ithirĩro rĩa mahinda na ihinda rĩa ũgwati nĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta no ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka wĩtigĩri wa kwĩhotha mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao wĩho. No nginya tũrege mĩĩrĩ ĩno itũ. No nginya tũkararie meciria maya maitũ na tũrege mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩ kaba tũrwo nĩ muoyo wa thĩ tũgatũnga muoyo wa Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Ngai na maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Roho namo maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ mũndũ no ũtũũro witũ ti gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩ arĩa mamenyete njĩra ya ma. Ũtũũro witũ nĩ Jerusalemu njerũ gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Maũndũ no marathiĩ mahingĩte
na no tũrakĩona atongoria a makanitha marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ marĩ na ikundi itiganĩte na makĩra andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai atĩ to nginya wĩtĩkie Ngai nĩgetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana nĩgetha ũgatũrania na Ngai. Kĩhunjio kĩambĩrĩirie kũhunjũrio kuma thũmbĩ-inĩ gĩgaikũrũka ũguo nginya gũkũ magũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo one world religion nĩ mũhingu na nĩ mũhĩtũkie, na mwaka ũyũ noguo gũgũikarwo thĩ gũthondekwo headquarter ya maũndũ maya, na nĩ ndũrĩte ndĩmũhutĩirie ũhoro ũyũ. Mĩhianano nĩ mĩake mabũrũri-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka mũhianano ũrĩa wakĩtwo mũnene mũno ũkũinamĩrĩrwo nĩ mwake na nĩ mũrĩku, no kĩrĩa gĩgũkorwo na thĩna nĩ wabici ĩrĩa ĩrakwo headquarter kũrĩa gwakwo na kũrĩa maũndũ mothe kĩgomano gĩgũkorwo kĩrĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku, na hĩndĩ ĩyo wabici icio ikiuga irĩke, ikiuga ihakwo rangi, na ikiuga irekererio, na andũ mamenye ĩrĩa nĩyo wabici, ta ũrĩa kwanakorwo wabici cia makanitha, ĩrĩa nĩyo wabici ya kanitha wa thĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakorirwo ngĩmwĩra mwĩharĩrĩrie, tondũ nĩ mahiga megũkorwo macokanĩrĩirio makũraga Stefano arĩa mekuo. Nĩ hiũ igũkorwo inoretwo mũno cia kũrenga mĩtwe arĩa metĩkĩtie ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩ nyũngũ igũkorwo iharĩrĩirio wega, Bwana asifiwe sana, cia kũruga a Johana arĩa mekuo mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũraine, na nĩ ihinda rĩa mũndũ akorwo akĩmenya ũrĩa etanĩtio na Ngai wake. Ithuĩ kanitha nĩ wakuĩrĩirwo na ũgĩita thakame, no menya nĩ ũgũkua no thire nĩ tondũ wa kanitha. Ndũkae kwenda mwĩrĩ ũyũ mũno, ndũkae gwĩtigĩra, ikara wĩtaũkĩtwo no menyanĩte na Ngai waku. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na ndarĩ hĩndĩ arĩ atorio nĩ thĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na aroririkana wĩra wake, na maya ti maũndũ, na nĩguo ndĩrerire andũ handũ ira ndĩrarĩ, na mũthikĩrĩrie mũno andũ a Ngai, tondũ nĩguo tũhiũhaga kwaria na kuga ũyũ ti ũndũ wa gũkũmithia, ũyũ ti ũndũ wa kuohithia, ũyũ ti ũndũ wa kuga ndũkahinge ona atĩa. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũhinga nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge, na nĩ nginya kĩngĩonekana maitho-inĩ maitũ twĩroreire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na makanitha maitũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame wega na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye ũrĩa etanĩtio na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga kũmathia makanitha mathia Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndona kwagĩa nduma ndinamenya nĩ atĩa gwathiĩ TV-inĩ. Ũguo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, rekei tũtige gũgĩthoma tarĩ mũtugo, rekei tũtige gũkĩaria tarĩ mũtugo, rekei tũkĩarie nĩgetha gĩtuĩke irio citũ hĩndĩ ya magerio na mathĩna yakinya. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie wega gĩkoiga ahoi Ngai kwĩ hĩndĩ mekũrũrĩrwo nĩ nyũmba ici ciao, na ahoi Ngai kwĩ hĩndĩ megwethwo ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, mahitanwo nao ahonokio arĩa maroimbũra Jesũ nĩ Mwathani. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya marũrĩrwo nginya nĩ gũikara mĩciĩ yao, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya nginya mathiĩ ithaka-inĩ ta ũrĩa andũ a tene mekaga. Mwathani arogocwo. Mahĩtwo kaigua mũndũ ahĩtirwo na ndarahĩtĩrwo kĩndũ kĩngĩ, o kuga tu Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo.
kwĩ hĩndĩ ahonoki megwethwo na hau nĩho andũ megwĩtigĩrĩra ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona Spora Guru nĩatwĩra wega, One World Religion is opening this year in Abu Dhabi. Yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, tucoke hanini thutha tondũ ndiũĩ kana nĩ mũraini wa tiga ndore hanini ndikae kũhĩtia. Tareke tuthome thĩinĩ wa Jeremia 26 twambĩrĩrie hanini kamũraini ka 19. Bwana asifiwe sana. Rĩu Hezekia mũthamaki wa Juda ona andũ othe a Juda me hĩndĩ makĩmũragire. Githĩ ndagĩtigĩrire Jehova na agĩgĩthaithana atĩ etĩkĩrĩke nĩ Jehova, nake Jehova akĩricũkwo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno na gĩthĩinĩ mũno, nĩngwĩcirĩtie ũhoro wakĩo mũthenya. Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũru ũrĩa amagweteire. Naho ha ũhoro witũ Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro witũ tũtirĩ hinya tũgĩtũma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ũru ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Tũtikareke tũgwatwo roho witũ, tũtikarekio tukane na roho wa thĩ. Tũtikarekio tukane, tũtikarekio tũcokerere nĩgetha tũtikanorwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 20. Ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgweta rĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria wa Semaia wa kũu Kiriathu-Jearimu, nake agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũru. Agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ona bũrũri ũyũ o ta ũrĩa ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Jeremia ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ marathe ũru ũrĩa ũgũkora andũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ marie mawatho marĩa mũtũraga mwetereire nĩ mahingu. Morathi marĩa mwaragia ũhoro wamo na kanua, ko mwaragia na tũnua, ũthingu mwaragia ta ng'ano, maũndũ macio nĩ mahingu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta mũndũ ũyũ wetagwo Kiriathu-Jearimu ahe andũ ũhoro ũrĩa mũtũraga mwaragia ndeto iria mũtũraga mugĩte ũhoro wacio nĩ hingu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũraini ka 19 na 20 nyitithanie. Rĩu Hezekia mũthamaki wa Juda ona andũ othe a Juda me hĩndĩ makĩmũragire. Githĩ ndagĩtigĩrĩire Jehova na agĩthaithana atĩ etĩkĩrĩke nĩ Jehova, nake Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũru ũrĩa amagweteire. Naho ha ũhoro witũ hau nĩho ndenda ũnyite mũno, tũtirĩ hinya tũgĩtuma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Ndũkae gũkorwo ũraria na kanua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ haha nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrenda kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ. Nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki igũthinikanio kwa ngoma, na kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igũcemania. Mwathani arogocwo. Andũ aya marathaga mohoro ũndũ ũyũ nĩ ũkũmacokerera, na ingĩ ao nĩ mekuoywo morwo ruoro, na nĩ makinyũkithĩtio makinya marĩa magĩrĩire. Watho ũkahĩtũkio, watho wa makanitha, na ũkarekererio. Bwana asifiwe sana. Na makanitha nĩmo mekũnengerana andũ. Mwathani arogocwo mũno. No nao ha ũhoro witũ tũtirĩ hinya tũgĩtũma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ. Ũru mũnene ũtũcokerere maroho maya maitũ. Ngai ndũkareke ithuĩ twaragia ũhoro ũyũ, kana ithuĩ tũrahunjia kiugo gĩkĩ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũtongoria gũkana Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ maroho maya nĩ megũikio ma kũguoyohia, maroho maya nĩ megũikio ma gũthiritania andũ,
maroho maya nĩ megũikio mandũ kũhingĩrwo makanitha, maroho maya nĩ megũikio mandũ kũragwo, na tũkamenya mũhunjia ng'ania nĩ oragwo tondũ nĩ iga Jesu Kristo nĩ mwathani, tũkamenya ng'ania nĩ oragwo tondũ nĩ iga Jesu Kristo nĩ mwathani. Maroho macio matũguoyohie. Ithuĩ ciana cia thamaki iria tũroneka tũrĩ o thamaki rĩ, na ithuĩ tuoe tũthinĩkanio kwa ngoma. Rũru rũrĩa ruothe rũtumĩte thutha nĩ kũgarũrũka rũkũgarũrũka o naruo rũtuĩke rwa kũrũmĩrĩra njĩra iria arĩithia o marũmĩrĩra. Atĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Nĩ maroho megũkorwo magarũrĩtwo, nĩ maroho megũkorwo maguoyohetio, nĩ maroho megũkorwo mahetwo ũhoro wa kũmakania. Waigua nĩ ũgũtiga kanitha waku wakĩte ĩka 10 ĩto nĩwe ũkĩrĩ chairman, niwe wakĩte kanitha ũhana sigisagi, ũkona wa compromise. Mwathani arogocwo mũno. Maroho maitũ ithuĩ nĩ ũndũ ũcio tũcokerere. Ngai ndũkareke tũthinĩkanie wĩra waku nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ona thamaki. Na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ witũ, mwĩharĩrĩrie nĩ tondũ marima marĩa a Danieli maikagio nĩ menje, magũikia andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 121, na thurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 121. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ acio nĩo mamũtuĩragia na nĩo matwaraga riboti na marĩ na ũũgĩ wa gũtaũkwo. Danieli ahoyaga ahingũrĩte ndirica na mĩrango aroretie ang'etheire Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩatũmire magĩe na watho o ta ũyũ ũkũgĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũyũ ũkũgĩa mwaka-inĩ ũyũ no sainwo na wabici ihingũrwo officially na andũ mecirie nĩ ngwatanĩro yagĩa na maine rwĩmbo ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, no ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho matigwĩkĩra nĩ itũ na nabii na atũmwo a Jesu, nĩ itũ na thirikari ya thĩ na kanitha. Na nĩndamwĩrire mothamaki marĩa maranyitana nĩ merĩ, nĩ thamaki wa kanitha na thamaki wa thĩ, nĩgetha ũhatĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩgetha ũkĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtigũkĩrĩrwo hatarĩ mũthikabu, gĩtigũkĩrĩrwo hatarĩ mũnene wa kanitha, gĩtigũkĩrĩrwo hatarĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ũcio nĩ ũrathi ũrahinga na tũtingĩhota kũgarũra ariũ na arĩ witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu, kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũhotani, kana ũgĩ compromise na atheist, wĩtĩkĩre kũingĩrana na thĩ ũingĩrane nao biũ. No maroho ma andũ aya mũtikareke matũhatĩrĩrie, mahinya mao mũtikareke matũhatĩrĩrie tũ compromise nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20 tũrĩkie. Ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria mũndũ ũngĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ũngĩ warathire ũhoro, ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria wa Semaia wa kũu Kiriathu-Jearimu, nake agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru. Bwana asifiwe sana. Ona bũrũri ũyũ o ta ũrĩa ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Jeremia. Na rĩrĩ 21, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki na andũ ake othe arĩa njamba ona anene othe maiguire ũhoro ũcio, mũthamaki agĩcaria njĩra ya kũmũũraga. Mũthamaki agĩcaria njĩra ya kũũraga mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aratha ũhoro na nĩ aria kiugo kĩrĩa kĩrĩho. No rĩrĩa Uria aiguire ũhoro ũcio, agĩĩtigĩra akĩũra agĩthiĩ Misiri. Bwana asifiwe sana. Agĩĩtigĩra akĩũra agĩthiĩ Misiri. Haleluya. Nake Jehoiakimu mũthamaki agĩkĩrekia andũ a Misiri, nao nĩ Elinathani na Akiboru me hamwe na andũ amwe angĩ magĩthiĩ Misiri. Aya nĩ andũ a Misiri matũmwo moĩ Misiri wega. Haleluya. Na makĩgĩra Uria makĩmũruta kũu Misiri, tondũ gũtirĩ irima matoĩ rĩa Misiri. Gũtirĩ irima matoĩ rĩa Misiri. Nĩ ta rĩu thiĩte bũrũri wa Uganda, ngahunjia kiugo kuo gĩkararaka, anene na thamaki akuo. Ngorĩra bũrũri wa Kenya,
Kenya ri gugethwo a Kenya aria mari thini wa bururi wa Uganda kana wa Tanzania moka ri makerwo cio ri akoragwo itura ria Ruiru kundu gwitagwo Kiambu. Bwana asifiwe sana. Guka kunjetha ni undu wa raithi, ni undu wi raithi muno. Haleluya. Taike gucokerere kamuraini ga 22 nigetha unyite. Nake Jehoiakimu muthamaki agikirekia andu a Misiri, nao ni Elinathani wa Akiboru me hamwe na andu amwe angi magithie Misiri. Na ng'oigwa ni andu a Misiri aria maturite guko kwa Jehoiakimu muthamaki. Bwana asifiwe sana. Na makinya Misiri mathie gwethaũ ni tondu wa ũhoro uria warathwo, ni tondu wa ũhoro uria wario. Andu mekwambiriria guthitangwo kuma kuri headmen, muthuri wa meta sifu ati ni maranirira na maroiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Na niwonire Kenya makigeria hanini, kwi hindi mageririe hanini gutisha hanini, mabaga kumakia. Kenya mabaga kumakia, ona thiamba kumakia hani irori uria kuga gwituika gutigacoke gukorwo na kesho tuku. Na gwatuika gutigacoke gukorwo na kesho tuku ni tondu wa environment. Watho ni giugicoka gikirwo wa muthenya, ngari tigakirage speed ya 80. Mwikirire ndakiririe miaka 80. Mwathani rogocwo andu makiamba gwitigira hanini. Na makigira Uria makimuruta kuu Misiri, makimutwara kwi Jehoiakimu muthamaki, nake tathikiriria agikimuragithia na ruhiu rwa njora. Nakio kiimba giake agigithikithia mbirira-ini cia andu aria matari itareri. Andu matari athikirwo mbirira-ini cia andu a kawaida. Ni kuri mbirira cia andu a kawaida na ni kuri mbirira cia andu atongu, andu aria matari itareri. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria tuigue kamurini ga 24 nigetha turikie. No riri guoko kwa Ahikamu wa Safani nitakwagwateire nitakwagiteire Jeremia nigetha matikamunenganire moko-ini ma andu acio mamurage. Mundu uyu witwo Ahikamu guoko gwake kwario na hinya gukigitira Jeremia nigetha matikae kumunenganira moko-ini ma andu acio mamurage ihinda riake ritari ikinyu. Mwathani arogocwo. Uguo ni njuraga no ikuo na ni mbugiririo ikuo. Na hau niho kanitha wa Ngai urorete ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene, na ni ihinda ria mundu kurugama na kiugo kiria etikitie kia Ngai wa iguru. Ukimenyaga ona we hitha no gugwethwo andu athigani aguthigani aria makuwi wega. Haleluya. Na megutumwo itura riria uri. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka mundu uyu athikwo mbirira-ini ya andu amatari itarereri, ni arimia migunda, athini, muingi uria tari na hinya, andu aria matehotete mbirira-ini ciao. Kana tuhuthire kiugo giki nigetha unyite tufuri twa icagi-ini. Ni kuri tufuri twa Nairobi na ni kuri tufuri twa icagi-ini na tufuri twa tauni-ini. Bwana asifiwe sana. Agituika tondu ti mundu mwega ni atoro na kuu tufuri tutu twa andu aria mateyakagira kiria pyramid, na aria mateyakagira mbirira, na aria mateguragira migunda ya guthikwo. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu. Reke tuingire thiini wa Amos 5 na tuthie na mbere kwambiriria haria kamuraini ga 12 nigetha turikie ibuku ria Amos 5, na nijui Ngai ni egututeithia. No ni turathomete 12 ndendo nyite nigetha nyite haria turari, na kamuraini ga 13 na 14 tuthome tunyitithanitie na tumenye na tutauko uhoro wa kuheana uhoro uyu ni uhoro muritu. Andu ni mekwanjia guthiganana na andu ni mekwanjia kwendania, andu makendia media ria angi mekore na nimeninire. Ngai witu ni ari tha nyingi. Maandiko maroiga atiriri, ni amu ni njui mehia manyu uria maingihite
na mahitia manyu uria manenehete oinywe muthinagia uria muthingu na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura nao aria agi masira thome-ini mukamaheta-hetaga matigatwirwo wega. Kamaraini ga 13 hau nituraririe tondu ucio mundu uria mubaciriri no gwikirira ki hingo ta iyo amu ni hingo njuru. Kamaraini ka 14 Bwana asifiwe sana. Mundu uria tari na hinya ni gwikirira longoria maundu maria mega tiga maria moru nigetha muture muoyo. Au niturathomire na mweka uguo Jehova owe Ngai mwene mbutu cia ita niagaturania na inyuĩ o ta uria mutuire mugaga. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige kurongoria maundu maria matari na kiguni, turongoria maundu maria mega, na wona tweka uguo Jehova Ngai witu niegututeithia, na tondu nitutuire twaragia uhoro wake tutikoime wega-ini wa Ngai na tutakarutwo roho-ini mutheru wa Ngai, tunyuithio roho wa gwitigira, tunyuithio roho wa guoya, tutikae gwitigira o uria kurithie, o uria kurikara no uria gukahana, ni tondu maundu mothe maria tutuire twaragia uhoro wamo nitumonete na maitho. Mwathani arogocwo. Urathi wothe uria urathitwo thiini wa kiugo kia Ngai ni muhingu. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kugira aragira kanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, githurei uru na mwendage wega, na thome-ini muhande musirire uria wa kihoto. Ikaidira thomate githurei uru na mwendage wega, na thome-ini muhande musirire uria wa kihoto. Muhande thome-ini kuria kurutagirwo magongona ni Gideoni, thome-ini uria tuhande musirire uria wa kihoto. Haleluya. Jikane turanyitanira andu a Ngai musirire uria wa kihoto. Uguo no gutuika ati Jehova we Ngai mwene mbutu cia ita niagakinyiria mbari ya Jusufu wega wake aria magakorwo matigaire. Haha nĩ tũrabatara kũingĩra hanini nigetha tumenye atĩ andũ magakorwo matigaire nĩ arĩkũ. Bwana asifiwe sana. Magakorwo matigaire nĩ arĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nado maigue na manyite. Nginya na your brother koigaga ndakũĩ. Na wakorwo tigarĩte wĩtigaririe Jehova. Ririkana na waikio korokoro Jesu witũ arĩ thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩyo. Ririkana na wanyitwo wohwo Johana nĩohetwo na andũ a Ngai manohwo. Ndukae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ. Korwo nĩ wĩtigari rĩa Jehova. Ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ haha macio meitaga matigari nĩ kanua. Atĩ ithuĩ ithuĩ katakĩrĩirie matigari ma ihinda rĩrĩ, ngĩmwĩra ariũ na ithe witũ tigai kũhũthĩra kũmisiusi kiugo kĩu, na ngwĩciria no mũririkane. Tarĩu he rwĩmbo rũhĩngĩcaga andũ ũkona atĩrĩrĩ, mutumia nĩ atwarirwo karĩthũ nĩ ciana ciake na tũraba tondũ andũ matirũtaũkagwo. Enyita karĩthũ gake haha rĩ, ũkaigua kiina atĩrĩrĩ, maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mono katarĩ maya. Timo macio nĩ wona. Maũndũ marĩa meragwo matarĩ mono me igũrũ twatorania gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ati tondu ni wekira karaba kana ni wakirwo kanyumba tagaka ukagarura kiugo kia Ngai utekumenya maundu matari mono ukihutagio guo rangi maundu matari maiguo timo maciorona maria twathiriirio iguru na nituguthoma kiugo kiu muno nikiaritio ni Mika nikiaritio ni Amosi
na ndiraririkana nĩ mũnabii ũrĩkũ ũngĩ wa Ngai warĩtie nĩ ngũtuĩria nĩ ngũkwĩra niĩ ndakwaria ũndũ itarĩ na ũma naguo. Bwana asifiwe sana. Macio Ngai atũigĩire atheru. Ũthikĩrĩrie mũno stanza ĩyo na ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai akoiga maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kena ti tũtambaya na nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na ũkoraga nginya na hunjia magũrĩrwo itĩ cia kanitha ona magũrĩrwo kapeti maũndũ matarĩ mono we nĩ ũgũkĩra we tũthiĩ rũgendo. Amen. Nĩagakinyĩria mbarĩ ya Jusufu wega wake. Bwana asifiwe sana. Nĩagakinyĩria nyũmba ya Jusufu hahonyite mũno wega wake. Nyũmba ya Jusufu agamikinyĩria wega wake nĩ tondũ wa ũtugi wake. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩno ya Jusufu ĩrerwo nĩ rũciaro rwa Jesu Kristo nĩ tũgũkinyĩrio wega wa Ngai na tuone maũndũ tũtarĩ tuona macio Ngai witũ atũigĩire igũrũ. No nĩ matigari ma nyũmba ya Jusufu marĩa mekuga nĩ tũrĩ naruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũtigũ compromise na thĩ. Nĩ tũrĩ na thĩna wa thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Maya matigari ma mbarĩ ya Jusufu nĩ marĩa marĩ naruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Wakorwo wĩ matigari ma mbarĩ ya Jusufu no rĩte matigari na nĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu. Na nĩ nderire kanitha wa kũrĩa Kawangware gũgĩkinya mweri wa 6 kũrĩ maũndũ megũkorwo meyarĩire wega mũno. Na rĩu ihinda rĩtigĩtie hanini mũno. Arĩa megũkorwo nyũmba igũrũ matikoime nyũmba igũrũ, arĩa megũkorwo me nyũmba thĩinĩ matikoime nyũmba thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na he mũini wateithĩtio nĩ Ngai atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Ndiũĩ hangĩ ndũkanjũrie hau hangĩ hauigaga atĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa twaragia wa Jerusalemu gũthiũrũrũkĩrio, Jerusalemu nĩwe, tondũ we nĩwe ũgũthiũrũrũkĩrio, tondũ we nĩwe matigari ma nyũmba ya Jusufu. No gũthiũrũrũkĩrio nĩ tondũ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Jerusalemu njerũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na nĩ ũtaũkĩtwo no kamenya no getaũkwo kamenya we nĩwe itigari rĩa mbarĩ ya Jusufu. Ũguo nĩ ũgũthiũrũrũkĩrio nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana tũraigua ta ndĩraria Kĩngiriki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ gũkĩria meciria ũmenye nĩ Jesũ ũrĩkũ betagĩrĩra. Tondũ aingĩ metagĩrĩra Jesũ wa makanitha no matietagĩrĩra Jesũ ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ Jesũ Bali na Jesũ Justo. Rĩu we nĩwe ũkũmenya wetagĩrĩra Jesũ ũrĩkũ. Niĩ njetagĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ngũkorwo ndĩrĩ ũmwe wa gũkorwo ndĩrĩ level-inĩ ĩno ya gũkorwo ndĩ matigari ma mbarĩ ya Jusufu. Amen. Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie.
Riu ihinda ni ikinyu ria kwaga gutengerania na uingi wa andu, utengerania na uingi wa uthingu na utheru na kiugo kia Ngai. Na watengerania na uthingu na utheru na kiugo kia Ngai, ni gukorwo wi gatagati-ini ka andu aya Yusufu aria matigarite. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu atuhotanire. Ati uguo no gutuika ati Jehova we Ngai mwene mbutu cia ita ni agakinyiria bari ya Yusufu wega wake aria magakorwo matigaire. Uhoro muhithe haha Amos yahithite uhoro uyu muno. Nomenya haha no hwaritie ati manyuaga ndibei na ciitirira. Tareke turuge hani Danieli 6 kamuraini karire ga 6 nigetha unyite uhoro uyu uria muhithe uhithitwo ni Amos. Amos ni yahithaga uhoro tondu igamba ria Yusufu ri ukwamba gwiciria uhoro wa Yusufu uriku, ukwamba gwiciria uhoro wa Yusufu uria wendirio Misiri ni ihe cia nyina. No acoka woka thiini wa Amos 6 kamuraini ga 6 mandiko makoiga atiriri aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta maria mega muno no riri matingeigua ruo ni undu wa kugurara kwa bari ya Yusufu. Yusufu ucio wakiambiriria ndagurarire. Uyu ni Yusufu ithe wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno. Ati matingeigua ruo manyuaga ndibei na ciitirira na makehaka maguta ma goro muno, makehaka marasi ma goro muno, no matingeigua ruo aya rwa kugurara kwa bari ya Yusufu. Niwe Yusufu uyu wi mwena uyu ungi, tondu kwa Yusufu nikuo kwagurarirwo. Ithe mureri wa Jesu Kristo akia niwe nyumba yake yaguraririo muriu akiambo mutharaba iguru. Amen. Dikane twataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nikio ndamba gukuingiria hau Amos 6 kamuraini ga 6 nigetha utaũkwo Yusufu uyu rari uhoro wake ni uriku, tondu wahota gucoka kuri Aisiraeli 12 ya Isiraeli wajia kuje ti Yusufu ucio. Haleluya. Ni werirwo ndagetigire kuhikia Mariamu, ni werirwo ihu riu mutumia ucio nario ni ria Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kamuraini ga 16 ni undu ucio Jehova Ngai mwene mbutu cia ita o Mwathani ekuga atiri ing'aratu-ini ciothe haho thikiririe ing'aratu-ini ciothe ikaiyura mucakayo. Bwana asifiwe sana. Ni undu ucio Jehova Ngai mwene mbutu cia ita o Mwathani ekuga atiri ing'aratu-ini ciothe gukaiyura o mucakayo, o gukiugagwo njira-ini ciothe iyai na murimi mugunda etwo arithanie na gwitwo njorua iria cia mwenihoro cioke isakaithanie. Gwitwo njorua iria cia mwenihoro. Bwana asifiwe sana. Cioke isakaithanie. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere ringi handu haha no thikiririe wega. Kamuraini ga 16 nguthoma kiugo gwa kiugo. Ni undu ucio Jehova Ngai mwene mbutu cia ita ucio niwe tutaranagiria uhoro wake
owe mwathani ekuga atiri ing'aratua ine ciothe gukaiyura o musakayo ing'aratua-ini ciothe gukaiyura o musakayo. Hallelujah. Nĩ ing'aratua-ini ici ciothe ikaiyura musakayo ri, musakayo uyu ri ugakorwo uyu wambugĩrĩrio si andu magikaya ni tondu wa andu aria mendete Ngai makinyarirwo. Hallelujah. Tathikiriria uigue gukiugagwo njira-ini ciothe ei tareke tuthie kahora na murimi mugunda etwo arerithanie murimi mugunda etwo arerithanie etwo ndumire we orerithie andu ayani ndumire we ritu ni mboga citu urarima nigetha mboga icio urarima wona waciendia ri cingire bengi-ini ya thi igicoka cingire bengi-ini ya bururi wanyu tondu ria guikarira gitiri wathorie kuruta ri ni tondu wa mark iria gwikirwo ri unique number iroka ihithite muno iretwo unique number kiria wathukuma ri no kiri mukinyagira ria kuria ri tondu saitani kiria arenda gucokaniria ni utonga wa thi na nikio haroko horo wa unique number neyo ni kwanirirwo bururi-ini ni kwanirirwo maparastato-ini na ni kwanirirwo thi yothe. Ngai tuteithie na ndiĩ kana hau ni mwanyita ni urenda kwirwo undu ungi ukirukanite na ucio wa unique number ona ria me migunda-ini merwo kaimurithani na andu na mumonie ati inyuĩ nyeni iria mũrĩmaga ri mwendagia na mũrĩ arĩmi no nĩ ithuĩ mũrĩmagira. Tareke tuhe rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tatukire rwĩmbo rũu kuria ĩrũmbagĩrĩria atĩa tandirikaniai Ngai na Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩo
nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Wĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ing'aratua nĩ kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ, kũndũ hũgũrũrũ-inĩ, na ing'aratua no ikorwo irĩ ituamba-inĩ kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ ihinda Ngai witũ akinyĩtie kũndũ kũu ing'aratua-inĩ nĩ ta ũrĩa andũ macokanagĩrĩra tene icagi-inĩ, gĩcagi kĩmwe gĩkairigwo, matũũra marĩa mairige. Ing'aratua-inĩ nĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, kũiguo mũcakayo, kũiguo kĩrĩro, kũndũ gũtarĩ andũ hũgũrũrũ-inĩ, kũiguo kĩrĩro, kũndũ kũiguo mbugĩrĩrio, thakame ĩitĩke. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkiugagwo njĩra-inĩ ciothe ĩiyai, na mũrĩmi mũgũnda etwo arĩrithanie, na gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro. Nĩ kũrĩ andũ international mourners marĩhagwo nĩgetha mathiĩ metugutanie mathiko-inĩ kuoneke mũndũ ũcio ararĩ wa bata. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mwĩnihũro na metwo moke icakaithanie, ti atĩ maũndũ macio matirĩ maandĩko-inĩ. Nĩ ndirikanaga he mũndũ nderĩte tũthiĩte mathiko na haha rũgongo, ngĩmwĩra ũguo ũrona andũ magĩtugutania nĩ maandĩko, nĩ andũ a mwĩnihũro, nĩ andũ a gwĩtua nĩ marendete Githiri mũno, magetugutania makĩhũraga ndarama makĩrĩraga, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ararĩre na kĩero kĩa ngũkũ, oi Githiri nĩ weka wega nĩ gũkua tondũ ndingĩarĩa. Niĩ nyonaga tarĩ guo makorwo makiuga nĩ weka, nginya ng'ombe iria ciĩ kũu marĩaga igathira. Mũndũ ena kĩero kĩa ng'ombe, nĩ weka wega nĩ gũkua tondũ ng'ombe ici ciaku tũtingĩarĩa, twacirĩa ciothe hamwe na ciana citũ twetĩkia. Nĩ mwĩnihũro mũtheri. Bwana asifiwe sana. Na ciĩtagwo ciũke icakaithanie kuma ng'ongo na ng'ongo, na nĩ kũrĩ leader wao wa mwĩnihũro, atĩ rĩrĩa mũrĩona ndeka ũguo mugĩrĩrie inyuothe na mũrĩre mũno, no mwĩcirie nĩ kwarahũrwo kũrarahũrwo. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa marahũraga. Kehũthĩre mũrata wakwa gwĩtwo wa Ndaro, tondũ ndangĩrakario nĩ niĩ, na warĩa mũkũrinu. Warĩa mũkũrinu agĩthiĩ harĩa wa Ndaro arĩa nĩ mekwarahũra, na no ndungata cia Ngai. Na ningĩ nĩ wakera warĩa mũkũrinu he handũ aheithirie gĩtĩo, agakiuria atĩrĩrĩ mũrĩmo ũrĩa, agendia aya mumĩte ku mwĩna thanju na rĩgu nĩ rũgendo tũnyi, agagĩcokerio kaĩ mũtangĩtigĩra. Aya nĩ kĩroho, no aya nĩ mwĩnihũro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na magetwo macakaithanie, na mwĩnihũro mũnene mũno, na tũrĩng'arĩng'a na ndarama magetugutania kũu. Na hĩndĩ mũndũ aretugutania ũguo arorete harĩa thani ya mũcere rĩ, ũngĩ aretugutania ũguo arorete thani ya thamaki harĩa arĩ na thamaki nĩ ciao, ũngĩ aretugutania ũguo arorete kũgũrũ kwa ngũkũ harĩa kũrĩ kwa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Nĩ magetwo megũkorwo marĩ international mourners, nĩ mwĩnihũro. Na hĩndĩ ĩyo anene ao nĩo professional mourners. They are called professional mourners. Niĩ na ndĩrameta international mourners. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa maitĩtwo thakame, arĩa moaine na gatũrũme. Nĩ kĩnyũrũri. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ na gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro ciũke icakaithanie. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Njorua, haleluya, iria cia mwĩnihũro ciũke icakaithanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ marĩhagwo, na nĩ meranaga na wendo ũnoigĩrĩria wega we. We hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũnene ng'a fulani akua tondũ e hakuhĩ gũkua, tũtigagwĩta. Rĩu no nginya ũcio ũngĩ mũnyinyanyinyi angĩkua ũrĩre piũ nĩgetha ũkona wĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ gwethwo methagwo. Hallelujah.
ningĩ gwata mĩgũnda-inĩ yothe ya mĩthabibũ gũkaiyũra o mũcakayo, nĩamu niĩ-rĩ nĩngatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ kanyu, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 18, mũtino kaĩ nĩ inyuĩ, tathikĩrĩria, mũtino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Mũthenya ũcio wa Jehova mũkũwendera kĩ? Amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri. Nĩ ũgwati. Mũkwendera mũthenya ũyũ kĩ? Tondũ nĩ nduma nene. Nĩguo gũkorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ, kũrũo mbara ĩtarĩ yarũo, kuoneke maũndũ matarĩ moneka. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri. Hau reke ngururĩre. Tathikĩrĩria ũigue ũgerekanĩtio na kĩ? Kamũra-inĩ ka 19. Tĩrĩ ta mũndũ ũrorĩra mũrũthi mwena ke tũthome. Nĩ ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba. Ningĩ atonya nyũmba, haha thikĩrĩrie mũno, ningĩ atonya nyũmba na egwatĩrĩra rũthingo na guoko, akarumwo nĩ nyamũ ya thĩ. Waingĩra nyũmba ĩna nduma, tondũ nĩ worĩra mũrũthi na nĩ wona nduba, ũgũthiĩ kũingĩra nyũmba ũguo wenyitĩra rũthingo, ũgakora nyoka ĩ haha ĩgakũrũma guoko, tondũ nĩ thĩna wĩkuo. Ũguo gũtirĩ handũ ha kũũrĩra tiga harĩ kiugo gĩkĩ kĩa mũrũ wa Ngai, kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tukahana o ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngwo nĩ nduba. Kana ta ndwĩ gwake akĩingĩra na mũrango akenyitĩra rũthingo akarumwo nĩ nyamũ ya thĩ. Kamũra-inĩ ga 20, kaĩ mũthenya wa Jehova ũtagagĩtuĩka o nduma na ti ũtheri, o nduma ĩrĩa nene gũtarĩ na gotheri, o nduma ĩrĩa nene gũtarĩ na keneni. Gotheri kwanja Biblia ĩkwĩmĩtĩte wega mũno, gotheri kanini, gotheri kanini. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 21. Nĩ thaa cigana andũ a Ngai? No tũthiĩte wega. Ĩka mathaa maya namo rĩmwe marũgagio. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩ ndĩcithũire na ngacirega. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino, ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra, tondũ ihinda nĩ rĩaninwo. Kana no mbũiye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tatukĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 23 na haha ũnyite mũno. Ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu, tondũ mũinĩte nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Nyĩmbo iria cikuo ti nyĩmbo cia kũrongoria Ngai na ti nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio, tondũ mũgambo wa inanda ici cia mũgeto na wa ndĩndĩ cirainĩra andũ na thamaki no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai agakiuga ta thengeriai kĩrurumĩ kĩu ndĩraigua kĩa nyĩmbo cianyu, tondũ nyĩmbo ici ti cio torania, ti cio goci. Nyĩmbo iria cigũrũ mũno nĩ iria andũ maraina menjaga. Ngai nĩ aroiga thengerio nyĩmbo icio ona ndangĩcirora. Bwana asifiwe sana. Ati ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu
na inanda icio ihũragwo rwĩmbo kũngĩtuĩka kwĩ mũgithia ona irabu iria irakwo rĩu ciakagwo nyĩmbo rũkaiguĩkaga ũkĩhĩtũka ũkaigua kĩrurume kĩnene mũno, macini cia hinya mũno. Icio irurume nĩcio Jehova Ngai aroiga thengerio ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra kũigua mĩgambo yacio. No koraga acio marathaka manigita kũrĩa no maroka gũthaka kanitha rũcinĩ. Arĩa mahũra piano ũguo maigagĩrĩre nginya kũgũrũ ũguo kĩnanda papapapapapa. Rũciũ tene ningĩ makaroka kanitha, moko mao nĩ magandie, nĩ marume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 24 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩguo ũikũrũkage o ta maĩ, naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto rekei wonekane arĩguo, naguo ũthingu ũkorwo ũgĩikũrũka ta rũĩ rũtahũaga. To nyĩmbo-inĩ ici itirĩ na ũthingu, cinĩtwo nyingĩ cia kũruma thamaki, cinĩtwo nyingĩ cia ndemano, cinĩtwo nyingĩ cia kũhoya kura. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyĩmbo ciĩna irurume pupupupupupu, na cia kũhoya kura cinagwo no ainie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ainie nyĩmbo cia secular, makanyitana makarumia kĩnanda. Ngai akoiga thengeriai kĩrurume kĩu ndirenda gũkĩigua niĩ. Ona inanda icio cianyu ndicitambũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ciagamba atĩa Ngai aroiga thengerio matũ-inĩ make, tondũ araigua nĩ inegene. Ũngĩina rwĩmbo na nguo ndaihu wĩhumbĩte wega ta mũtumia wa Jesũ kana ta mũthuri mwega wa Ngai wa kanitha, rũtithiaga mũno. Ũrorũina wĩ njaga, wa ndũngĩona gwa kũiga subscribers. Mwathani arogocwo. Wambĩrĩrie kĩrwĩmbo gĩaku rĩu tũtuĩke atĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩna God's child tũraina atĩrĩrĩ kĩnanda manenos na nĩ gĩthire Bishop rĩu rũngĩthiĩ twĩna George Kĩari nake ekĩrage bĩci haha kĩnanda marurumes kĩnanda manenos rĩu rũngĩthiĩ ayaya tokai mwone Bishop ũrarap wa mũndũ ũcio ti mũrathime na rapping. Si, na nĩcio Ngai atarenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguano. Tambĩrĩrie rwaku rwa rapping, nake Kĩciaragu ambĩrĩrie rwake rwa ũthingu na ũtheru. Ũgũkora Kĩciaragu rwake rwĩna laiki 3, nowe wambĩrĩrie rwaku rwa rapping atĩ nĩ ũrarapua anga nĩ ũreka atĩa. Ayayayayaya. Aya. Na tũsikati twĩho twĩkĩragwo to black tũkinyaga haha ũguo nĩ ingĩamuonia korwo nĩ ndũgamĩte. Na tũngĩ njĩragwo nĩ reverend twĩtagwo babucha haha ũguo. No ndakwĩra wehumba wega ũinĩre Ngai wa igũrũ, andũ gũthikĩrĩrio nginya nĩ kahĩĩ ka rũru. No nginya na kahĩĩ ka rũru nĩ gegũkũmenya wambĩrĩria kũina rwĩmbo ruogũrũki. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraigua na andũ a Ngai. Rĩu mwaruta rũgũthiĩ rini clear. Ngai agĩtũteithie tondũ nĩ Ngai. Ta thengeriai kĩrurume kĩa nyĩmbo icio cianyu. Icio nĩcio andũ mainaga stage menjaga. Na ndiũ nĩkĩ mekaga arĩa mainaga menjaga no nginya magũthe haha ũguo ciero-inĩ. Nĩ ithe ndũcionaga
niĩ ndĩcionaga na ritho rĩmwe ũguo ngĩhĩtũka ndũkorie kaĩ thiaga kuo. Icio ithiaga na nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũiyũrĩte nyĩmbo ici ũkoraga andũ mararuta nginya nguo ciao cia thĩinĩ makamaikĩria, nao aya magaikia ciao cia thĩinĩ makamaikĩria, tondũ nĩ kĩndũ gĩthahu, nĩ kĩrurumĩ kĩa rwĩmbo rũthahu rũtarakenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũririkane ndĩ mũhonoku na nĩ tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Amen. Kathengeria ikirurumĩ kĩa nyĩmbo icio cianyu, nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Inanda icio cia mũgeto. No nĩ twagĩa na Pastor Grace nake nĩ andeithĩrĩria. Oigo nake ona ahingaga ũguo rorete na ritho rĩmwe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, atĩrekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage o ta maaĩ, naguo ũthingu ũikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 25, anga magongona na mahaki nĩmo mwadutagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwatũire werũ-inĩ mĩaka 40 inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli, nigetha mũhe haha ũcoke na thutha, nigetha ũheo manarĩ, nĩ igongona rĩrĩkũ warutĩte? Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa 26, na rĩrĩ nĩ kuoya mũkoya Sikuthu mũthamaki wanyu, ona Kibuni njata ĩrĩa ngai yanyu, mĩhianano yanyu o ĩyo mwĩthondekeire. Kamũra-inĩ ga 27, na nĩ ngamũtahithia mũtwarwo o mbere ya Dameski, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ũrĩa wĩtagwo Ngai mwene mbũtũ cia ita. Amen. Maũndũ maya manyu mũtuĩte Ngai, maũndũ maya manyu mũtuĩte njata cianyu, na mĩhianano yanyu ĩno mwĩthondekeire. Haleluya. Na njata ici nene ciĩtagwo Kibuni, gĩcata kĩnene, kĩmũhianano kĩnene, kĩracaini kĩonekaga kũndũ guothe, ta kĩrĩa gĩakĩtwo rĩu kũrĩa New York. Kĩu nĩ kĩmũhianano, na kiu andũ nĩ mekũhũrĩrwo iboko. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Na wakorwo wĩ wa Theophilus ndũgathiĩ hau kũhũrĩrwo mbica, ho tũtirĩ ngwatanĩro na mĩhianano. Amen. Tũrahũrwo mbica ũikarĩte ũguo, atĩ twandĩkagĩre hau atĩ niĩ ndĩ mũrata wa Ngai Theophilus, mũhianano manenos. Ndakwĩra yo watũma kũrũgamia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ magongona marĩkũ maya mwarutire rĩrĩa mwarĩ kũrĩa Isiraeli? Nĩkĩ gĩkĩ mwaheire nĩgetha ndĩmũnengere mana mũrĩe na mũnyue? Nĩ atĩa mwekĩte mũnene? Ndegwa ici cianyu mũrĩithĩtie na moko manyu, nĩcio mũrona tarĩ cio batarĩtio nĩcio? Ti cio. Bwana asifiwe sana. Nĩcio mũrona tarĩ cio batarĩtio nĩcio? Aca ti cio. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ atũteithie. Nĩ tũgũkinya harĩ ũhoro wa mĩhianano ĩno. Ta rora mũhianano ũcio, ũhoro wa kĩongo na gĩtong'oe, na nĩ tũthomete. Ndũkae kũriganĩrwo ũhoro ũcio wothe wĩ YouTube-inĩ. Na nĩ tũgũcokera. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrona marekĩka rĩu, ngũcokera ihenya. Na kwĩ mũndũ ũmwe twarire nake anjĩra, gatagatĩ-inĩ ka prophecy iria twaragia ũhoro wacio thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-Ini,
nicio ciekuona nĩ nditũ mũno na njĩra we ndangĩaria niĩ ndingĩaria maũndũ macio waragia nĩ mũhianano wa kũnyitithania thĩ kwĩhĩndĩ ndamwĩrire he mũthamaki wĩhorarĩ wa Amerika wathanire just only one term ngĩkwĩra okĩte na purpose ya Ngai nokĩte kũruta wĩra ũrĩa arutire Jerusalemu na Isiraeli nigetha kiugo gĩkĩ etirwo nĩ nyina kĩhinge Trump karumbeta na ndangĩendirwo tondũ arũgamire na Biblia Bwana asifiwe sana Keito nĩ mwĩhokeku mwĩna maitho ma kuona no mũtirona mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua ona muona na mwaigua mũtirataũkwo rekei Ngai atũhe roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ nĩ tũgũcokera ũhoro wa mĩhianano ĩyo nigetha ũmenye harĩa thĩrĩ iyo nitarudia na rĩu kwanja gũkĩũcokera wega kahora nyanĩrĩire mũno piũ nyanĩrĩire biũ ngũcauti gũkũ ndũgwĩtĩkia we Ngai itũ nĩ arĩtha tacoka na harĩa haitũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ tukijita kũguũrĩrio igĩrĩ cigana ĩrĩ nĩ kũhota kana nĩ kũnoga Bwana asifiwe sana nĩ kũndahe hinya kũrĩa nĩ kũndahe hinya ngaruta andũ a Ngai mĩtambo-inĩ tareke twambe twarie hanini ũhoro wa kũguũrĩria ĩno na gũkũ mbere ũhoro wa mũndũ mũka ũrĩa wagĩire ihu ndamathia yetereire kana kau gaciarwo Bwana asifiwe sana nigetha ũtaũkwo nĩ harĩa tũrĩ no rĩrĩa kana kau gaciarirwo mwana ũcio akĩhuria roretio na igũrũ na huria rorete na igũrũ ndamathia nĩ ũndũ wa matũkũya mayo ĩkĩhũgũra ĩkĩambĩrĩria kũnyarira rũciaro rwa ciana ici rwa mũtumia ũyũ rũciaro rwa mũtumia ũyũ nĩ rũrĩa ruothe rũranyarirwo rũroiga Jesũ nĩ mwathani amen tondũ yageririe nginya kũmũikia maĩ-inĩ tondũ maandĩko moigaga ĩrĩri nginya na kũrekeria maĩ mwana ũcio akĩhurio na agĩthiĩ nake igũrũ Bwana asifiwe sana rũciaro nĩruo rũtigĩirwo thĩna ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ndamathia ĩna matũkũya tondũ ndiahotire kũmeria mwana ũrĩa ndiahotire kũmeria Jesũ Kristo Bwana asifiwe sana no arĩa maciarĩtwo na roho ndamathia nĩ monetie thĩna no nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie mũno nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa mwathani mũtigeterere gũteithio nĩ ciama cia makanitha iria ithondeketwo mũndũ nĩ arũgame na magũrũ make tondũ icio ciama nĩcio ikwendia kanitha na nĩcio tũkũringithanĩrio nacio nĩ thirikari nĩkĩo ndakwĩrwo nĩ mothamaki merĩ angĩkorwo bishop fulani nĩ areka ũũ who are you John Githiri Bwana asifiwe sana wewe uri
Bwana asifiwe sana. Wewe yu Ngai nĩ atũteithie. Twĩthĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana mũtindirikania andũ a Ngai. Ndĩkũguũrĩrio 2. Ke twambĩrĩrie 24 tondũ nĩ tũgĩthomete. Na inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira inyuothe mũtagwatĩte ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani ta ũguo andũ acio moigaga. Inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Tũrĩkĩtũthome kamũrĩinĩ ga 25. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩnamo magwatagĩriei kinya o rĩrĩa ngoka. Maũndũ marĩa twĩnamo ma Ngai rekei tũmagwatĩrie o nginya rĩrĩa Jesũ witũ ekũgĩra kanitha. Tũrĩkĩtũthome kamũrĩinĩ ga 26. Nake ũrĩa wa gũtoorania ũrĩani wa gũtũũra amenyereire maũndũ makwa o nginya ithirĩro rĩ. Ũcio nĩ ngamũhe wathani athage ndũrĩrĩ. Ngai tũteithie gũtoorania. Bwana asifiwe sana. Kamũrĩinĩ ga 27. Nake nĩagaciriraga na rũthanju rwa kĩgera acimemende o ta ũrĩa nyũngũ cia mũmbi imemendagwo, o ta ũrĩa niĩ na niĩ hetwo wathani nĩ awa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o ta ũrĩa niĩ na niĩ hetwo wathani nĩ awa. Ona nĩ ngamũhe njata ĩrĩa ya rũci-ini. Tareke tũcokere kiugo tũcokagĩra kamũrĩinĩ ga 29. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Niĩ nĩ ndathenga thĩinĩ wa chapter 2. No harĩ handũ ngũgũcokerera hanini. Nĩ thaa cigana? Mathaa hatirĩ. Ke ngagũcokerera rũciũ ngĩingĩra thĩinĩ wa chapter 3. O hau tu ngagũcokerera ũhoro ũyũ wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũhihinya wini kĩrĩa na mahĩtia. Ndakũhihinyĩra o haha. Nĩ thia gũthaga thimũ ngoiga yes. Ũndũ broketwo na ũru. Angĩ mũkandekagĩra nĩ ndĩcithogaga ici ũgakora nĩ thogothanĩrie we. Nĩ niĩ ndakũhihinya kĩmahĩtia haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai we honokanagia honokia. Thara kuma ũgwati-inĩ wa gĩkuũ. Nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa ngũrũmĩrĩre. Tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo, nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo, na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra. Ndahoya ũtherie, ũthambie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ ndahonoka na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya maranjĩrorera, aya tũrĩ nao mahoya-inĩ ma Hwa-Ini matoimbũrĩte na makoiga Jesũ nĩ Mwathani.
Ngai mahonokie no mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Reke moimbũre gũkũ thĩ nawe ũkamũimbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. To mahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tũthiĩte wega ariũ na rĩire witũ, na ngwĩciria kũrĩ o maũndũ ũrataũkwo na kũrĩ o maũndũ ũramenya, na kũrĩ o na maũndũ ũguũrĩirio nĩ Ngai, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũririkane mũno ũhoro wa mahoya ma Friday, tũririkane mũno gũgatũngana kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na mahoya marĩa maratongorio nĩ Reverend Lecture no marathiĩ na mbere wega kũrĩa Githiri 44, na tũtikũnoga no tũgũcoka twarĩkia mahoya ma Friday o tũgĩthiĩ na mbere 44. Nĩ tũgakorwo na kesha mweri 21 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tathikĩrĩriai, ta mwĩrutanĩriai mũgoka kesha ĩyo na mũnyitĩrĩre kesha ĩyo na ũkamĩkĩra mark. Bwana asifiwe sana. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marathiĩ na mbere na kũruta first fruit yao Ngai amarathime, arĩa marathiĩ na mbere na kũruta 10% Ngai amarathime, arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai amarathime na amwĩke wega. Tuheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora, tũtũngane rũciũ rũcinĩ thaa 10 Ngai atwĩhokera nginya thinacara. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.